Mugunda wa eka ithatu uria waigitwo keheri-ini uri wa gukuria miungurwa ya kahua miaka iria kahua karimagwo matura-ini ma Gaciĩ, Ndenderu, Kanunga na Ngoci Kiambaa ni ukoretwo ukimererio matani muingi, makiuga wendi wao ni uhuthirwo ni muingi kuona urimi wa kahua guku ni wahukire tondu watengetwo wa Coffee Nursery na mugunda uria murimo one eka 3.7 uria mureka ni eka 3.8 ni mugunda watengetwo wa factory. Migunda ino yarutitwo migunda-ini itu na koguo riria kahua kaga bata migunda tucokerio twake mathukuru tuthondeke iharo twake mabithitari mugunda uyu ucokerio muingi one mugunda ugwakwo turenda wakwo macukuru wakwo social hall ya gucemanagiria yakwo polytechnic tondu twina unyihu wa handu ha gwika maundu macio. Hii shamba turudishiwe na sababu wenye walinunua hatukuitwa sisi tukiwa wananchi ili tukuje watu explainie watuambie sababu kuna nyumba zinataka kujengwa hapa ama kuna deni iko hapa wanataka kulipa. Ngwataniro ya arimi ya kahua aria maramataga ithii cia kahua guku makiuga hamwe na mugunda uyu mari na matanya ma kuukuria na njira ya gwaka nyumba cia kwendio raithi na ingi cia gukomborithia ari kioneki na mendekithia ma memba aya makiria ma 2,000. Mugunda ucio wa haria Ndenderu witu na twina mibango ya gwaka na nituonete developer uria gutwakira na nitu kahinda atari kunene tumurehe na andu aria othe tukoragwo nao nigetha tumuhingurire nigetha twakire manyumba. Kahua kahuka niguo tweciririe uria tungikuria migunda itu iria tutakuritie na gwaka nyumba cia kwendia na cia gwiteithia nacio. Kuringana na muikariri giti wa ngwataniro ino ya Kiambaa Coffee Growers Housing Cooperative arauga mugunda uyu ni wa ngwataniro yao na mari na title deeds cia migunda yao, uguo akiuria muingi kwaga kuingirira angikorwo ti ya memba a ngwataniro ino. Mugunda ni witu ni wa memba cia kahua na riu ona tugikuria ona niho meciria ma andu a kahua monekire nigetha riu tukigia na handu turionaga uteithio. Muingi wa itura ria Ndenderu ukoretwo ukirurungana mugunda-ini uyu makiendekithia thirikari kuingirira niguo wakwo tabarira cia muingi kuona ni uraikarite ihinda inene utegukurio kahua, undu uria commissioner wa Kiambaa Peter Mwaura augite ndangitikiria kuona ene mugunda mariho na mena wiyathi wa gwika uria mekwenda na mugunda wao. Na ni njugite migunda yothe iguku Ndenderu yothe iyo record ni office yakwa na ni twajiririe process iyo twina athuri a matura ku identify migunda yothe yari ya muingi iria iyitwo na iria taiyitwo nigetha thie record ni cia thirikari na nigetha twanjirie kumeneana wi county nigetha anjirie gwikwo project. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ndenderu Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.